Ni arakiuci andu a family yao kumurehe guku Nairobi mamurwarie homa itaramurekia. Leke karaikirio buriji. Acha. You see, marokete kwe graduation ya mwana wao andu akuma rugongo rure magiukaga one of their sons Manyeki graduated. Yes. Na graduation ni ratukanite na ithemba what have you. They were just doing the celebration. Yes. No ru kuria kuroka wona kuo ri ti kondo hivi hapana ru kuroka gundu gwitwa Kiraraponi. Kiraraponi. Yes. Kiraraponi kwari. Yes. Is leafy suburb. Very heavily leafy. It's a controlled residential area. Who do give you temania kiroreda? Hapana. You have to go through the estate committee. Neta kereni kana runda momo. Yes. Yona ni imba na kereni. Ya kere aisha no uma Kiraraponi karinde. Kereni adina ko. Yes. Akoyo giciengo ngu. Na ne gokire warie mesie ninge. Thokora mundu ahingira pick up gate. No ambire yume neguo mume. Kou tigo wa 49. Acha tigo ko gwitu kwa 60 Goko twinyinagiria ithuothe na ugakia. Kou ne kuri warie. Yes. Maragi ukite. Manyeki was part of the delegation. Yes. No then orokeire riri. Manyeki nake ni akundaga anyamu na ni endaga gwikuira thitoko yake just in case kiria korageti yakoro kina very low alcoholic. Kana toro kundu kwa nana alcohol. Nithia kundu gutamiri. Yes. Na ria mabikunda ni matindaga uru. Gwe kundu athia gicaka ya muno ahetwo waini. Kana mo Simba. Ya keigua ndapuchu. Oyo akireta chai. Ai agire kahua. Joke ndeherwe ngihana kokwa ati marula. Yona ni ojoru nita muchamuro. Rogoti handu hakui. Wenda cia mwaki. Enda mwaki enda kale muka. Uguo de kuagira stoko. Na ora yoro ajo yake wone ndathomithie ciana guthie mwana ni uronga gwakwa. Na ndirakura ndue. Ya kura ndue kana hike. Mondo atwara ngoma ciake guki. Kaigua muthuri augo guo. He is done with you and he is spoiling for war. Ndakora hike kana karuge. Manyeki magithie ku Kiraraponi ri actually they are keen uri ukora ku lives in a palatial 4 acre. Yes. Akire na wari ucio ni mumicie no etagwo riri the American style houses. Mucie mukoiko wina nginya fountains what have you and lawns and like a mini forest. Ndirona mucie uria rungu rwa miti yothe ni kuhatagwo o muthenya. Nyekio ndikuritie ta kiria badia mutitu ni manicured. Yes. Na ndikwandikirwo mundu wa kuruta wira ucio. Na nikurekereirio mbuku ku o cia kurugaruga. Ti cia gutuirwo. Ti cia iye cia ku. Kwenda piko ko irathiuruka ku. Ganga. Andu arwo makiwe. Eria mbataliro le kana no yumethu. Makero Yo ni ihua. Ate ihua. Mugatua horo na inyui na nguga no njoherwo. Atiriri. Nyama nicio mahua manyu. Riu Manyeki haria harokiire thina ri ni aithia akora ku Kiraraponi ri mena mwaki uria kiendaga. Kuria kwina ya mwaki. Kwina ya mwaki. Laki nemu. Na guthakanya muri no ekuria revina o mari yori maura akiende tikia ngiri makahora. Every family has that character. Areva vimo ka kuso dau agwari ya na kumaguga kwa ni mwaragire tucemanagie.
It's all coming back to me. Maono ni mamu ihuragi. Moragire. Oiguano. Megani ya mepia na ya matari. But they call everyone. Nagukanetu nagukaga. Gukanya ugakana okono likana awa umoja ni goof. Utagano ni udhaifu nuna liganitheria. No, they call everybody. Atumetoro. Raisio. Cousin. Ando de now ha drama de wa nyuna baby too. Kana wa slapping vizuri. Nem kama sikagawega. Yes. And they also get very emotional and spiritual. Leu ni anagitida kiuma gikaro ini. Manyeki reu. Yes. Ahure gathimo ringe no akamotongi. Yes. Na nakagucia fegi. Nakagucia fegi. Leu ri. Hey, de athie kuya thimo ahure one of the cousins ako munene kwa jeshi. Amwire mekereni. Majage in seniority mareva. Tige na nene. Acoka aoka haria nini. Amene ni aria na nene. Alansuaria na meja. Halo ameta haure. Daramanya ako ure. You see these large homes. Kwe megoda minene. And they have a manicured lawn with the landscape for that matter. Koto kuthodeke to ne jockey. Video dhiro thodeka, you know, the landscaping thing. Dukona muloti na muferedi tono atide. Goitereria nyeki mai. Thodeka systems. Hota ici koragwo Old Trafford. Aro cia mufira cia kima fruit. They have an automated sequence. Chaikaraga yekatia. Ikahura mai. Kahura mai. Leu Manyeki ke hau na thimu yake ri. Gatheri. Aki ore andu thimu ri. Kurakinya reu githaa yake. Kia mai kwa bururuka. Maumia no goro ithera no ithuiro. Na butambo ni automated. Leu kawi heo makaragi iria tarathira. Nikarathambirio. Oe gacokia rũgongo nĩkaratũma na wĩra. Racio merua nĩndĩrarĩhia ngero ĩyo. Maĩ ndĩrathiire gũthiĩ mbere maranyingĩra kanua. Ngĩcoka thutha maragwa mondo wa cirarĩ yakwa na thutha. Ndagĩka kuota na maĩ mau nĩ ta maracue hingũirwo cui ici nĩ thũ ciakwa. Ndĩraihũgĩte nginya gũtũ. Ndirĩ ndathambio nĩ maĩ ũguo. Mbere ndayandĩirie ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Thigara ĩrahoreire kanua. Aigure. Na mũngũrio. Tondũ thimũ yakwa ndoria itonga icio cianjĩire ikaio mũcere-inĩ. Na gũkũ tũtirĩ ya kũgũra. Ndaikia kamande-inĩ kararegana na anga thimũ iciendete kamande. Ndinarahũka. He was caught in the crossfire. Well, hari agatagatĩ ka nyeki. Maĩ na maramuma mĩena yothe. Nĩmũbatiĩ mũmenye wega ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga irio ndi nĩanjĩkĩire mũkana wa kwĩyũrithagĩria. Rĩu andũ acio marendaga ngue. Mangae. Tondũ nĩmendaga rwere rwakwa rwa mũgũnda.
Ndagä understand atä gå korwo gå cetetwo guo. No, he cannot be convinced that it's an automatic sequence. No, according to him, it is very intentional and ill-intended. It was planned. Ndiretheirwo manyatha maihĩ ciao. Niende mũndũ wa kũheo manyatha ma ciumĩri. Ĩra ikũmi na ĩmwe na 48.